Rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS nĩ rũrutĩire mũkana andũ arĩa matemaga na gũthũkangia mĩtĩ ya kĩmerera icigo-inĩ itiganĩte. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nandi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ Alexander Lemarkoko augĩte thirikari ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra mĩtĩ ya kĩmerera nĩ yamenyererwo, akiuga mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩkana akĩmĩthũkia nĩ ekuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Hivi majuzi tumekuwa na mkutano ya senior officers wa Kenya Forest Service yote, na tumekubaliana kwamba kutoka wakati huu hatutakubali uharibifu wa msitu ufanyike. My call to the president is let's have a streamlined kind of logging where we only harvest the old trees, and as we harvest these old trees there is a systematic way of doing it so we can keep track of what is going on. And we have to be wary of these illegal loggers who just go into the forest because the ban has been lifted and will destroy the forest.